Ngumo nene ya ũrĩmi wa indo itiganĩte thĩinĩ wa matũra ma Naiswit na Marioconi mwena wa Njoro na Moro kaunti-inĩ ya Naikuru ĩgacĩrithĩtio mũno nĩ mĩtambũrũko mĩega ya mĩgũnda gũkũ na rĩera rĩega rĩa ũrĩmi na makĩria ũrĩmi wa mbembe. Arĩmi a gũkũ nĩ makoretwo moĩ cama wa kũrĩma mbembe kwa ihinda iraihu rĩrĩa makoretwo mĩhang'o-inĩ ĩno ũnginyagia rĩrĩa kĩmenyithia gĩkĩ kĩrarekereirio nĩ honge cia ũgitĩri kũhĩtũkĩra wabici cia cibũ. Kĩmenyithia kĩrĩa kĩraheanire rĩathani atĩ gũtirĩ mũrĩmi ũbatiĩ kũhanda mbembe mwaka ũyũ matũra-inĩ maya itemi-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũkoretwo wĩhĩrĩirie mwena ũyũ. John Kirase nĩ ũmwe wa aikari na arĩmi mwena ũyũ na ihinda-inĩ ritũ gũcemania nake tũramũkora akĩrĩkĩrĩria kũharĩrĩria mũgũnda wake nĩguo ahande mbembe na tũkĩaranĩria nake wĩgiĩ mũkana ũyũ. Kirase akonekana gũkorwo na ciũria nyingĩ gũkĩra anja. Pesa nimepeana saa ni 84,000 ambaye saa hii nimelima tinga, nimelipa tinga, nimelipa fertilizer na nimelipa mahindi. Na ile eka mimi nalima ni eka 12. Na mimi nataka tuna sasa hiyo pesa yote ni kama itapotelea sababu imelipwa na wala amelipwa hawezi rudisha pesa sababu imewekwa kwa bank. Gĩtũmi kĩmwe kĩa arĩmi gwĩkuruhania na ũrĩmi wa mbembe mwena ũyũ kũringithania na mĩmera ya mũthemba ũngĩ nĩ gũkorwo mbembe citirĩ ngarama nene kũrĩma. Sasa tumeweza kulima mahindi sababu ndio rahisi kulima na tumeelewa kwa akili yetu, sana sema ati tusipande mahindi kila mwaka. Hakuna kitu ingine, si ajui ngano, ajui viazi. Viazi tunapandanga puti moja tu. Aya, hiyo madawa yananunuliwa tunasikia ni bei ghali, hata hatuelewi bei. Kwaga gũkuruhanio mbere ya itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio nĩ ũmwe wa marĩa mang'ũrĩkĩtie aikari a gũkũ arĩa marauga angĩkorwo itua rĩrĩ rĩtigũcenjia marĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ kĩng'ũki kĩa ng'aragu. Kwa message ya WhatsApp tuliona kwa hiyo chief tena akaandika barua jana. Watu wametoka Kiambu, watu wametoka sehemu zingine Bomet, anakuja kuomba mashamba, wanakuja kulima hapa. Saa hii ukisema ati mtu asilime mahindi, si mtu anaenda hasara. Nayo kanjũ ya athuri a ũgĩka arĩa maikaraga mĩena ĩno na no arĩmi a mbembe nĩmonekanĩte gũkĩrĩra rĩciria rĩrĩ rĩa thirikari makiuga atĩ ona angĩkorwo itanya rĩa thirikari nĩ kũhĩtana na ũhagũku wa ũgitĩri harĩ na ũgwati mũnene wa andũ gũthiĩ na mbere na gũkanĩrĩra angĩkorwo matirĩ na gĩa kũrĩa. Wakuje ground tuongee pamoja kama jamii, tusikilizane, tujue tutafanya nini, sababu hii viti ya miezi 3 haitatusaidia kama jamii. Mtu basi ahakikishiwe amepewa apande hata angalau eka moja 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 ya kuhakikisha kwamba mwaka ujao asikufe na njaa. No mateta maya mothe ma arĩmi gũkũ matiranyegenyũra mũrũgamo wa thirikari. County Commissioner wa Naikuru Erastus Mbui akĩra mũingĩ ndũrĩ na wĩki o tiga gũtĩa rĩathani rĩa thirikari. Lakini saa hii ndio tunawaonya kabla ya kupanda kwamba kuna changamoto, na hiyo changamoto si kwamba inadhuru serikali, inawadhuru hao wenyewe. Bwate ile watu wanapangaga mambo ya vita inatoka mbali. Atoki area hii yetu, hii wadi ya Naiswet, unasikia watu wanatoka sehemu zingine, sehemu zingine anatoa hii furugu. Kama ni mahindi inapiganangwa na ile inapigana kwa Turkana, kwa nini hajamwambia hawa auze ng'ombe zao sote ndio wasipigane tena na Pokot? Matũra maya makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri na kũrĩa ndũrĩrĩ igĩrĩ mwena ũyũ cikoretwo cigĩũkanĩrĩra nĩ wĩici wa mahiũ na ngucanio cia mĩgũnda. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgeretie gwetha kĩhonia kĩa naihenya ta kũheana title deeds cia mĩgũnda ona gũtuĩka thĩna ũyũ ũronekana gũkorwo wĩyenjeire mĩri mĩriku. No ikinya rĩrĩ rĩa thirikari rĩgĩtiga kĩũria gĩa kana hihi thirikari nĩ ĩrathingatire maũndũ na njĩra ĩrĩ na ũigananu mbere ya gũkinya itua rĩrĩ. Kwa sasa dalili ambazo tunaziona ni watu ambao wanajipanga kufurusha wengine, na hilo ndilo sababu tunasema hatutaweka mazingira ambao wanaweza tumia kutekeleza huo ubaya wao.